Nĩ aikari a Gatundu kaunti-ini ya Kiambu kuria President Uhuru Kenyatta aumite magitarĩria mawoni mao kurumirira itua ria igoti. Kaunti-ini ya Murang'a nakuo atongoria hamwe na aikari maugite metereire ria githurano kiu gigacokerwo. Magoti no maugira mekwenda kuga tutiretekania no ni tugwitikira tondu Kenya ithu ni turenda thayo no tutiretekania na uhoro ucio na nikio turoria andu aitu riu twihariirie tondu no gigucokerwo tondu gwatuika gicokerwo mweri imwe wa November gigicokerwo riu mundu ro tathuranite iria guku Murang'a riu rita riri ni muona githaka nikiaga babwe riu na niguo turatwiraga andu ati no ikaga babwe riu nikiaga babwe hindio no nginya tuka make sure mundu wothe witu ni athurana na tariu guku gwitu kiharu nikio rona nginya andu nginya ithithi ni irona ni itikenete ni tondu ni twacagurite kiama kia Jubilee na Uhuru wa Kenyatta tukimucagura na gicunje kia 99.11%. Uguo iracinditwo na milioni na nuthu ri tukamucinda na ithatu mbere andu makeyumiria uguo megukomaga barata macinda tumaconore piu tukamaconora riu tukuga atiriri ithuiri tukaumira uria twari na tumira turi aingi riu tuimira turi aingi tuhotera ira kahora athie bondo. Aikari a Naivasha, Laikipia na Nyandarua onao matinatigwo na thutha hari guteterithia ndumiriri iyo. Matinatua ni irora wagiriire ni tondu Wanjiko ni ithu twathuranire na tutinetwo igoti-ini riu matua no hinyiriku wao na meciria mao ria megwiciria na ni ndiraigua disappointed muno tondu uguo tuguo tugwete outcome yake ni tondu ithu ni ithu twathuranire na ni tondu twacindanire. Ndumiriri ta ici ningi ni cirutirwo ni aikari na atongoria a miena ingi ta Nyeri, Embu, Meru, Narok na ona Nairobi. I'm very surprised by that judgment. As a lawyer of many years studying, if there was another court, I'm sure we would have appealed. Sababu tutapiga kura na wananchi watajitokesha. Ile kura rais hakupata, atapata sasa. Ile ilikuwa imepotea, inarudi. Ona guteka aikari a miena iria inyitaga President Uhuru Kenyatta kura marauga itua riria riatuo ni igoti tirio mekwirigirire maugite ni meguteya itua riu no matariria witikio wao ati ona githurano kiu giacokerwo President Uhuru Kenyatta no we ukayukia uhotani. Maina wa Wairigi, Inooro TV, Gatundu, kaunti ya Kiambu.